Mwikale the Joy Bringers, kai mwinere kai wimbo. Joy Bringers, karibuni. Thank you, Joy Bringers. Mahinda maya tukurugama na iguru nigetha andu aria twina tithe turehe icunji cia 10 aria twina icunji cia 10 turugame na iguru tuhe rwimbo nigetha andu marehe icunji cia 10. Ndakaire Jehova ke yotongo yo mwingi ma utonga wakwa mwingi
Ngai tuhoe. Ngai ithe mwitu mwene hinya wothe tugucokeria ngatho ni tondu wa ndungata ici ciaku. Aya Mwathani Ngai warehe mbere yaku mena gicunji gia 10 ka indo iria mahete. Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni utwiraga Ngai turehe gicunji gia 10 kuri we nigetha Ngai utwehererie memenyi. Ngai ni gwenda kineana andu amoko-ini maku nigetha Mwathani witikire kumehereria memenyi cia ndwari na mirimu ona maundu maria mangi mothe mangi makora macira na maundu Mwathani Ngai maria makoraga andu. Tamakava na thakame yaku nigetha Mwathani Ngai mature maria yaku makwihokete nawe Ngai uturi omendete. Na riu twa marathimithia mbere yaku aria angi marutite online aria marutite na paybill othe tukumarathimithia mbere yaku ni undu wa Kristo Jesu Mwathani witu. Geruta wera wa biashara biashara getherema bia ikenge hata mauti kiona tadaiganera ngeri ganero negayo narangu kaera Jehova kairere moya manu kaiwa kwarere morwaru narere na malena maite moya ikana gaibonu narere tiganeira na maodo Thank you. Turugame na iguru riu twite Praise Team tugose Mwathani na tumugose na hinya munene. Praise Team karibuni. Riu nigetha tugose Ngai. Karibuni. Umuthi ni muthenya wa gucokia ngatho ni tondu wa mwaka mweru. New Year Thanksgiving. Na twarikia Praise Team ni tuguthie section hiyo. Turugame na iguru niguo tugie na ihinda ria kugoca na guthathaiya Mwathani. Ihinda riri ria Thanksgiving. Tuharirie kuina na tuine wega tuturainira Ngai wi muoyo niguo goca Mwathani wathe Bye.
Hallelujah. All right, just sort of here. Hallelujah. Tigaware mwana wako kenda erera doshambara yako yeshiga ambararia gwoko igawa antera antere mwana mekekaga negwaja ambararia boko tigaware kendo erera dosia yako yeshinga otire tigawa jarageria okagerate mone negwaja ate igoro yama ate wekala negwaja ate nanekea ngala yako abararia moko mahoni goro yako toina iguane ate watire inge wemoheani inasiane njenae nanekea meyore ate wahodia iye ngoro yakona honijana watire ingehoya ate tondo moheanie wainasione ate nanekea amararia moko makuigo igoro wekai wekaga wayoreta ina nanekea ngoro yako ate neugo negereire garambeino komane enyone joroweka arotaku omai gorogeri makomane dia
mbere ya Ngai tuthie mbere ya Ngai o mundu rita riake na nigetha tuthathaie Ngai na tumwire ni wega ni undu wa utugi wake na ni undu wa wendo wake ni uria twaranite na ithuĩ na uria twikite maundu mega makiria tumwire ni wega tondu twi mwaka wa 2026 tutongoretio ni we. Thank you, Father. Thank you, Mwathani. Twagutia na twakwambararia Baba. Ithe witũ mwega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Mũrungu Jesu Kristo. Ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie nĩ tuoka mbere yaku Baba. Nĩtũkwenda gũkwĩra nĩ wega Ngai tondũ nĩ ũtwĩkĩte maũndũ mega na ma ũtugi Baba. Rĩĩtwa rĩaku nĩ inene tũrarĩambararia rũciinĩ rwega. Utuhete kamweke ga guka hema-inĩ ĩno ya gĩtũngano Baba guka gũkwĩra nĩ wega na gũgũcokeria ngatho Mwathani mwega. Twacũthĩrĩria Mwathani mĩtũrĩre itũ Ngai turona guoko gwaku kurutete wĩra Mwathani rĩkĩo nĩ twakwĩra nĩ wega Baba utuhete kamweke Jehova ga kũgomana gĩikaro gĩkĩ Jehova nĩ twakwĩra nĩ thank you nĩ kĩheo kĩa muoyo thank you nĩ meciria mega Ngai thank you nĩ gĩtaranio kĩega Mwathani mwega ona gũtũma Mwathani Jehova ũguo tũingĩrĩte mwaka wa 2026 ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa 11 Ngai nĩ twakwĩra nĩ wega Baba nĩ tũkuonete Jehova ũgĩtuĩkania na ithuĩ Mwathani mwega nĩ tũkuonete Mwathani ũgĩtuĩka maũndũ mega Ngai ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ thank you Mwathani mwega ũmũthĩ tuoka gũkwĩra nĩ thank you Jehova nĩ ũndũ wa mawĩko maku mega Baba nĩ tweneana moko-inĩ maku Ngai we ũtongoragia ndungata ciaku Baba nĩ watongoririe Israeli Mwathani na itu na gĩtugĩ Ngai tweneana moko-inĩ maku Ngai ũtwarane na ithuĩ Ngai nĩ kũrĩ maũndũ Jehova thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mangĩ maroneka mahana tarĩ irĩma tũkĩmacũthĩrĩria na maitho ma mwĩrĩ Ngai no wewe Ngai kĩhoti wa mothe Jehova ũko tũnyite guoko Ngai ũtwarane na ithuĩ Mwathani mwega ũtwĩke wega Ngai thĩinĩ wa bũrũri witũ Mwathani mwega thĩinĩ wa itũũra ritũ Ngai ona kanitha waku Jehova ũyũ wagũrirwo na thakame ya Mũrungu Jesu Kristo ũtuĩke wa kũũtongoria Mwathani mwega nĩ tweneana harĩ we Jehova o mũndũ rita rĩake Ngai o ũrĩa Mwathani arakwĩra Mwathani mwega tuĩka wa kũhingia Ngai ndũrĩ watiga ndungata ciaku Mwathani mwega we ndũrĩ wa gũtũma andũ Jehova matuĩke a gũthekererwo Ngai matuĩke a kwagĩrwo kĩene no we Ngai wa gũtũgĩria tũtũgĩrie mĩtũrĩre-inĩ itũ Mwathani mwega ũtuĩke wega Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe Baba ũko tũngane na mabataro maitũ Jehova kĩrĩma gĩkĩ twambatĩte rũciinĩ rwega Mwathani mwega tũkĩte gũtũngana na ũthiũ waku Ngai tũtũngie mũnyaka waku Mwathani mwega reke tuone ũthiũ waku Ngai maũndũ-inĩ maitũ marĩ mothe Baba ũtũhe riri Mwathani Jehova ũtarĩ wonekana hau kabere Mwathani na watwĩka ũguo Ngai atĩ ngumo no goci-inĩ ciaku Mwathani mwega ndungata ici ciaku cigomanĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno Baba ndacineana moko-inĩ maku ndaciambararia na kũrĩ we Ngai o mũndũ rita rĩake Mwathani mwega ithe witũ arute ũira atĩ nĩ ũtũnganĩte nake mĩtũrĩre-inĩ yao Mwathani mwega ona maũndũ-inĩ maitũ tũrĩ ithuothe Baba twĩke wega twarana na ithuĩ no tũrathime tondũ twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru amen. We mũrangĩri angĩra ngoro yakwa mũrangĩri marutaga watũ we mwaki wa nyũmba ndakũhoya njakĩrĩno tondũ cia kwĩyakĩra moire momoka. Thank you. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ tũgũkena nĩ tondũ wa Ngai gũtũkinyithia mwaka ũyũ mwerũ wa 2026 na nĩ andũ aingĩ mũno marendete gũkorwo makĩrũga mwaka wa 2026
no matina heo kanya kau kana angi mararugame na mathina maingi muno me thibitari na maundu maria mangi no we Ngai ni akurathimite agagwika wega tukite muthenya wa umuthi nigetha tucokerie Ngai ngatho particularly ni tondu wa gutuhe mwaka mweru mwaka wa 2026 na Sunday ni twaheanire bahasha cia gucokia ngatho na mundu uria utani nayo witikire thaici wa mukire woe bahasha iyo Ashas People's Warden muheane bahasha icio cia Thanksgiving nigetha twarikia kwaya ya ina tukuingira all service ine wa Thanksgiving tondu time citu ni turast time muno. Karibuni kwaya, karibuni. Ate indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro ciambia nĩ mbeca ingiuma na tũtuĩke manene tũkene nĩ Ngai mabu ona betha mwene nĩ Ngai mathayo thigu wake mbie kũmũhe mũkene na rĩkorwo mamenya na mwĩtĩkie na rĩkorwo mamenya hitho atĩ indo ciothe njega na gĩkeno nĩ Ngai ũheanaga mwahorera ngoro.
Thank you choir, thank you Ngai amurathime, good singing. Mahinda maya tukurugama na iguru nigetha turehe bahasha citu cia Thanksgiving cia mwaka mweru. Na aria muratu watch muraturorera thiini wa Inooro TV, mundu igwe ne kwenda gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mwaka mweru. Ndreciria pay bill itu ni rahituka hau thi, no ucokeria Ngai ngatho nigetha aya twi nao makiamukira kirathimo, ona we mucie wamukire kirathimo. Tukirugame na iguru nigetha turehe iheo citu iria tugucokeria Ngai ngatho nacio ni tondu wa mwaka mweru. Rwimbo Ninyonete uria Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngora tha ciaku thengio Ngai ũrotũgĩra nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga aria othe makwĩhokete nĩngora
mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe mũthamaki wa matu-inĩ nĩ tũragũcokeria ngatho na tukaiga wĩ mwega Ngai nĩ tondũ wa mahinda maya watũhe. Ngai ithe witũ wa muoyo nĩ tũrakwĩra nĩ wega nĩ tondũ Ngai nĩ ũtwĩkaga maũndũ manene na mangĩ mwathani Ngai magatũgegia. Thank you Ngai nĩ tondũ wa ndungata ici ciaku moka mbere yaku maigũcokeria ngatho na tũgĩkwĩra nĩ wega nĩ tondũ wa gũtũhe mwaka wa 2026. Mwathani Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe atĩ no akinyie ihinda ta rĩrĩ tondũ mwathani mũtũrĩre wĩ moko-inĩ maku, na tondũ Ngai nĩ ũtũhete mwaka ũyũ gatũrũgia guo nĩ tũragũcokeria ngatho na tũkaiga ngumo na ũgociro gũcokerera. Mwathani Ngai ngũnengera na andũ aya moko-inĩ maku mwathani ngĩmarathimĩra mwaka ũyũ wa 2026 ũyũ mwathani Ngai ũratwĩrire nĩ mwaka wa kũhotana, it's a winning year. Mwathani Ngai tũkwenda mwathani andũ aya mahote thĩinĩ wa mbara ciao iria ciothe matũrĩte marũĩte mwathani Ngai ci cia ndwari ci cia mathĩna na maũndũ maingĩ mwathani ũyũ nĩ mwaka wa kũhotana. Wĩtĩkĩre Ngai gũkĩmeka wega na kũmatungatĩra nĩ tondũ wa hinya waku mwathani. Ngai we nĩwe mwega na we nĩwe tũrongoragia. Ndahoera andũ aya mwaka wa kĩrathimo, ndahoera andũ aya mwaka wa 2026 wa maũndũ mao mwathani Ngai kũgacĩra. Twahoya wĩtĩkĩre Ngai kũmehereria ndwari mwathani Ngai kũmakũmĩra memenyi mwathani Ngai kũmehereria iũndũ iria mwathani Ngai makoretwo nacio nĩgetha Ngai ũmahe mwaka wa kĩrathimo. Ndakĩmaneana harĩ we Ngai nĩgetha ũtũre thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, ũtũre thĩinĩ wa mĩciĩ yao, ũtũre thĩinĩ wa mawĩra mao mwathani Ngai ũtũre ũmahotanĩire nĩ tondũ wa ũtugi waku na tha ciaku. Aya nĩ aku mwathani na ndamaneana harĩ we Ngai nĩgetha mwaka ũyũ wa 2026 ũtwarane nao mwathani mweri ũtũrũ wa Januari, ũtwarane nao February, ũgakorwo nao March, ũgakorwo nao April, May, June, July, August, September, October, November ona December. Twameteria kĩrathimo gĩaku na Ngai ithe witũ wa muoyo andũ tũre nao ũmekĩte wega na nĩ tondũ ũrĩa twĩtĩkĩtie Ngai ndamũrathimĩra mwaka ũyũ mwerũ wa 2026. Ngai aikare hamwe na inyuĩ, Ngai amũtongorie maũndũ-inĩ manyu mothe, wega wa Ngai ũikare thĩinĩ wanyu, Ngai atũre amwendete. Ndamũrathimĩra mwaka wa 2026 wĩna kĩrathimo kĩa Ngai. Ngai amũtũrie, Ngai amwehererie ndwari, Ngai amwehererie maũndũ moru, reke hinya wa Ngai ũkorwo igũrũ rĩanyu nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tho ciaku. Thank you Ngai niĩ na nyũmba yakwa tũgũtũra, niĩ tũkũgocaga tene ona tene, niĩ kũrĩ mawega ona kwĩ maũndũ, niĩ nĩnyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tho ciaku. Thank you Ngai Ngai nĩ ũtũhe mĩciĩ, niĩ nĩ wega Ngai nĩ ũndũ wa kũhe ciana, niĩ maitagĩre no mamenyagĩrĩra, niĩ kĩo nĩ nyonete ũrĩa Ngai wekaga arĩa othe makwĩhokete, nĩ ngũraha magegania na tho ciaku. Thank you Ngai ũrotwĩra. Thank you. Ihinda rĩrĩ mũrata wakwa gwĩtwo Bwana Karongo, na wa mbere nĩ tũkwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe inyuĩ mwĩ gũkũ kanitha-inĩ team ya Inoro TV mũtikĩrũgame na igũrũ tũmũ appreciate.
aria meko gatagate gaito timu ya Inoro Diresiria. Thank you Karogo karibu ono murata wakwa tuleretwo nake kuria gwitu gacie riu mwenda kumenya wana wakwa mukori uyu tuleretwo nake twathomaga nake twainaga kayo hamwe kuria St Philip's Kihara na ni murata wakwa muno. Karibu ine rwimbo tukirikia hau andu aria marathoma mathomo mwiharirie tuthome mathomo nigetha tuingire kigo-ini kia Ngai. Endro sirikane miara ngedamu gaibia mahina ma muriega mwathani agoco ngani gita Karoko Absalom na ni nyendete mwathani muno makiria ni tondu wa kuhonokia na oncio ni uhoro wa o muthuri tureretwo hamwe na tugaki maundu mothe na tugaithoma hamwe na ningi kigathaga Ngai ni tondu wake na ni tondu wa haria Ngai amukinyithitie. Bona ketagwa Mario tukorwo nake kuria kanitha na twakiuga ni tugwicera ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ngai akimurathime na mwike wega. Hana mundo dumigana nyo nakibona ke ingewe baba wimwe hoteli ndio hingaya ile kaneo wene wengai iwe ngai duhana mundo dumigana Give mama, we boy hakeki, na leo hingaya ile kaneo, awi komandu, imani kenge, otire, ondo, umekatawe, kanagere, tange kinyela.
Thank you, thank you, thank you, thank you. Thank you, thank you. Thank you. Tuthomero ithomo nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Tuthomero ithomo nigetha tuigue kiugo kia Ngai. Ni amarathoma. Tata waine jakanage. He magu tata waine daoya. He magu tata waine jakanage. Jakanage ginyagoke. Ithomo ritu ria mbere turaria ona ibuku ria Nehemia inya twanjiririe 1:13 namba cia gwathirira ni 579. The book of Nehemiah, chapter number 4, we are reading from verse 1 to verse 3 to verse 13. Sorry, verse 13. Akoni monete no tunyitanire no ni gwakinyire ati hindi ria Sanibarati aiguire ati ni turaka ruthingo rwa Jerusalemu agitukuyana agithuguta muno agithekerera Ayahudi ni kumamena nake agikira ario aide meho ona athigari aita a Samaria akiuria atiri Ayahudi aya ahinyaru uyu mareka atia hihi anga marenda kwikira hinya megitire kana hihi ni magongona mekuruta anga ni megokirikia wira uyu muthenya oro umwe anga ni magakiriukia mahiga maria mateirwo hibaine cia mahuti kuona ati ni macinetwo na riri Tobia Mwamoni akira aikara akuhi nake agikiuga atiri ona ruo ruthingo ruu maraka rwa mahigari ona mbwe ingiruhaica ya rumomora atiriri we Ngai witu tathikiriria ni undu ni kumenwo turamenwo na ruo rumena ruria turamenwo utume rumacokerere na umaneane magatunyirwo indo ciao kuria magatwarwo matahwo noguo uru wao dukana uhithirire ona mehia mao dukana mahurithie ati niguo matige kuonwo niwe ni undu ni mago thirikitie magatuma urakare mehari akia aya uguo niguo twagiakire ruthingo ruu na ruo ruthingo ruu ruothe rukinyitanio rugigikinya gatagati na haria rwendagwo rukinye na iguru nigukorwo andu acio marutire wira ucio mena ngoro ikwenda kunina narua no riri gukinya ati hindi iria Sanibarati na Tobia ona Arafu na Amoni na Ashidodu maiguire ati wira ucio wagucokereria ruthingo rwa Jerusalemu tukinye hau karogo turugame na iguru tuina rwimbo stanza imwe tu tuigue kiugo kia Ngai. Jesu we unyendete nigurenda we ni rira bara enene nowe wako hotokia ithambarwine ciaku niye mundu mutheri honokia Ngai wako
hinya bothe nĩ tũroka mbere ya kuru tũgĩgũcokeria Ngai waku tũreneana moko-inĩ maku Mwathani nĩgetha wĩtĩkĩre kwaria na ithuĩ rĩu na niĩ Ngai Amen. Tuikare thĩ. Happy New Year. Happy New Year. Nĩ ngũkena nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩ itagwo mũtungatĩri Geoffrey Kameri. Nĩ nyenda Mwathani mũno nĩ tondũ wa kũhonokia. Niĩ mũtungatĩri wa kanitha ũyũ ĩtagwo St Andrews wa Ngunyo thĩinĩ wa kanitha witũ wa Anglican Diocese ya Mount Kenya South gũkũ Kiambu. Nĩ tũgũkena mũno nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe na makĩria andũ a Inoro nĩ tondũ wa gũka kũnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Mwaka ũyũ tũrarĩira kũrĩa Kiambu na tũradeclare mwaka ũyũ wa 2026 nĩ mwaka wa gwĩtũma, nĩ mwaka wa kujituma na nĩ mwaka wa kũhotana. It's a winning year. Na arĩa twarĩ nao gũkũ mweri ĩmwe service ya mweri ĩmwe nĩ ndamwĩrire ihinda rĩrĩ rĩa Januari nĩ ihinda na ngiuga mwaka wanjagia na ara ithathatũ. Na ara ya mbere mũndũ akĩanjia mwaka nĩ kũrelax na kũreflect. Ĩyo nĩyo ara ya mbere. Ũgaikara thĩ ũgeciria gwĩka atĩa mwaka ũyũ. Na mũndũ ũtathiĩte keheria bange mwaka wake arĩ na thĩna. Ara ya kerĩ tukiuga nĩ kwĩreorganize tondũ maũndũ maku ũmarĩorganize ũrĩa magĩrĩirwo gũikara. Ara ya gatatũ nĩ restructure. Ũmacenjie ũmarestructure nĩ ta kweheria itugĩ. Restructuring nĩ nditũ gũkĩra kũrestore. Ĩyo ya kana. Ara ya kana nĩyo ndĩraiga kũrestore gũcokanĩrĩria. Ara ya gatandatũ nĩ kwĩreevaluate. Wĩyũrie mwaka ũcio nĩ atĩa ndĩrekire, nĩ atĩa ndĩronire, nĩ atĩa ingĩenda gũcenjia mwaka ũyũ. Na ĩyo ĩngĩ nĩ realize na ya kana ya gatandatũ nĩ kwĩreorganize, re-energize. Ĩyo nĩyo ara ya gatandatũ ya mwaka mwerũ. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa hinya wa gwĩka mwĩhĩtwa, the power of a vow. Na nĩ twathoma ũhoro wa mũndũ wĩtagwo Nehemaya. Na Nehemaya okire akĩrwo tondũ Nehemaya arĩ kabĩara. Okire akĩrwo nĩwe wacamaga irio cia mũthamaki atanarĩa. Na agĩũka agĩtũmanĩrwo akĩrwo mũtũũraga na mũthamaki na rũthingo rwa Jerusalem kũmomoka rumomokete. Mũndũ ũgwĩtwo Nehemaya akĩrutĩra agĩtũma akiuga niĩ nĩ ngũcokanĩrĩria rũthingo rũrũ. Na nĩ tuona nĩ twathomerwo ũrĩa macokanĩrĩire rũthingo rũu na thĩna mũingĩ mũno. Hinya wa mwĩhĩtwa. Mwĩhĩtwa nĩ kĩ? Mwĩhĩtwa nĩ ta credit. Nĩ ta ũrĩa mũndũ athiaga ũkoya credit bengi. It's like a credit. Ũgacoka ũcokie thutha. That's what a vow is. Rĩrĩa na nĩ twĩragwo mbere ya Ngai atĩ tũkorwo tũrĩ andũ a kũheana mĩhĩtwa ta ũrĩa waheanwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jacob thĩinĩ wa Genesis 28:18-22. Mũndũ ũgwĩtwo Jacob erire Ngai atĩrĩrĩ, Mwathani wathiĩ wakorwo hamwe na inaniĩ, ũmenyerere njĩra-inĩ, ũhe irio cia kũrĩa, ũhe thayũ, na wahe maũndũ macio nĩ ngũgwakĩra pila, nĩ ngũgwakĩra nyũmba, nĩ ngũgwakĩra gĩtugĩ ũtũre ũririkanagwo. Vow, mwĩhĩtwa ũhingũraga blessing. Na blessing iria mũndũ aga gwĩka mwĩhĩtwa mbere ya Ngai kuonaga ta ũrĩa hihi ũngĩkĩra mbembe thĩinĩ wa cuba ũcoke ũnengere ngũkũ ĩyo yanjagia gũkanyakanya cuba ĩyo no ndĩngĩ access mbembe icio tondũ ndaũpenete. Kĩndũ gĩgwĩtwo vow gĩtũpenagĩra mĩrango mbere ya Ngai. Vow rĩ citũmaga tũhotane maũndũ maigana ũna. Wa mbere tukahotana kumanagia kũrĩ territorial demons. Gũtirĩ itũũra rĩtarĩ ngoma ciarĩo. O itũũra nĩ rĩrĩ ngoma ciarĩo. Na nĩ wega mũndũ gwĩtĩkĩra gwĩkava mwaka ũyũ mwerũ kumanagia na ngoma cia itũũra rĩanyu.
tundu matura mamwe ugukora mena maundu maramagia ta mundu macemanirie na Jesu thiini wa Mathayo 8:28-34 mundu uyu ari na ngoma thuku na Jesu amenya mundu uyu ena ngoma na ngoma icio ciari itura-ini. Jesu oira mundu ucio akimuruta nja wa itura akimuhaka ndoro. Mundu uyu riria ahakirwo ndoro akiona wega noe kuu thiini ndangiahoneire kuu itura thiini tondu demoni ciake ciimanitie na kuu. Mundu tweka vau mbere ya Ngai mihitwa mbere ya Ngai ya mwaka mweru uria mundu ekwenda gwikira Ngai mundu eheragia ngoma icio cia itura ukeheria limitations. Uhoro wa mundu gutwikaga ati ni uhingiririo handu ati handu mutakaima ati uturaga muturira waku thiurukaga handu hamwe ukehererio guoya ukehererio ties iria tukoragwo nacio cia families tondu gutire family itari ties ciayo cimegia. Ni wega mundu gwitikira kweherania na mathina na maundu maria makoragwo kuo micii-ini. Undu uria ungi ni mundu gukorwo agikomba mathiri na ndarahota kuriha gukomba thiri wende na ugacoka ukarega kuriha kana ukaregwo ni kuriha. Iyo ni ndaimono. You are supposed ukombe no hote kuriha. Twitikire twike vau mbere ya Ngai nigetha tweherio misfortunes ikucia na ihenya ndwari icio nicio tureta misfortunes. Twitikire Ngai aturathime atuhe mwaka wina kirathimo. Twitikire Ngai to make vow mbere ya Ngai ati mwaka uyu wa 2026 ni ngutungatira Ngai gukira uria ndana mutungatira. Ni ngwenda Ngai gukira uria ndana mwenda nigetha hinya wa Ngai na wega wa Ngai uture iguru ritu. Rekei tukianjiriria mwaka mweru twitikire twanjiririe mwaka mweru na Ngai thiini wa ritwa ria Ngai ithe witu na ria Ngai Mũriũ na ria Ngai Roho Mũtheru. Kiugo kehinya Jesu wakwa jareria Yesu kiugo kimwe ngoro yakwe horere. Riu turugame na iguru nigetha tuheane mihothi. Turugame na iguru tuheane mihothi. Na aria mwe mucii no muheane na paybill iyo iraikuruka hau no muheane na paybill tuheane mihothi. Rushine tuhande mbeu cia wendani amyara na hwaine nario Jesu nietereire riria tukagetha tukamurehere magetha maitu tware maja tunakena muno kumurehere tware maja tunakena muno tware
memegwate aroma mayitete mameraga toinera inyeboiria moinagera ngai wanyu endera morore mutukenie Tugitwara magongo na majino mbere yake tugikongoyagĩra nĩ kũmenya tũrĩore twahota atĩa kũmũinĩra twĩ ngombo Yesu Kristo nituoka mbere yaku ringi tugigucokeria ngatho na tugitia ritwa riaku ni thiini wa kuruta gwitu mwathani guku gwa umuthi na kwiyendera aria marutite na thimo na aria tukite hana tukaruta kigongoina-ini giaku mwathani twacirehe moko-ini maku nigetha ucitherie cigithie kuruta wira waku Ngai uciamukire mwathani na ucirathime Ngai na kuria guothe andu aku marutaga mawira witikire kumarathima na kumeka wega Ngai na ni thiini wa ritwa ria Yesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Thank you. Aria mena mabataro leo muke ha mbere nigetha tuhoe. Aria mena mabataro karibuni. Iga wale mwena wako kendoerera Roshia ngoro yakwa nishikia hotire tiga charagira kanjera ngatho nyingi itondu aria mwathani Ngai turehaga mabataro maitu thiini wa kigongona giki na tukona mwathani Ngai ugituhingiria no gituika maundu manene nikio mwathani Ngai niguneana ndungata ici moko-ini maku mwathani we ni uwi na ni umoi na ni mabataro maria umwe wao arehe mbere yaku turagucokeria ngatho na tukaiga ngumo na ugoci irogucokerera gitikire mwathani Ngai gukorwo hamwe nao no matungatira no meke wega inya waku na wendo waku mwathani ikorwo iguru riao mahotanire thiini wa micii yao mahotanire thiini wa mawira mao maundu-ini maria mothe mareka mwathani twahoya kirathimo giaku we Ngai witikire kumahe mwaka wa kirathimo toria Ngai ukoretwo ukimeka turagucokeria ngatho na tukaiga ngumo na ugoci ro gucokerera riu Ngai aromwika wega muramukira kirathimo kianyu muramukira kiria giothe kia murehe mbere ya Ngai ni undu wa Kristo Jesu mwathani witu turugame na iguru nigetha twamukire kirathimo mwathani Ngai ithe witu mwene hinya wothe ni tugucokeria ngatho nyingi ni tondu wa ndungata ici ciaku megukite mbere yaku na ni turakwira ni wega muno mwathani gitikire Ngai kumatungatira
amwe na aria tukunyitanagira nao na inoro me mucie twahoya wega waku mwathani itikira gutungatira andu aku na kumeka wega na kumamenyerera na ureke riri na wega waku ikoro iguru riao na riu oreri wa Ngai uri utangimenya ko uri utari wikaria ngoro cianyu na gwiciria kwanyu nigetha muture mumenyete Ngai no mwendete ona akamuru wake Yesu Kristo mwathani witu riu kirathimo kia Ngai witu mena inya wothe kia murio Yesu na kia roho mutheru kige hamwe na inyu gikare hamwe na inyu kuma riu nginya tene na tene. Amen. Please team, karibuni mutukoithie nyimbo. Karibuni. Ngai wakwa enie Ngai wakwa we Ngai wakwa Maare ni megoiteka manya muno megoiteka riu ndirenda gukwendithiria mwaka mweru mwega wina yuro ni rathimo cia Ngai kuma ti mugambo wa murimi uyu mwaka reke utuike mwaka waku wa kirathimo mwaka ukuhingurira maundu maingi biashara ciaku migunda yaku na maundu maria mothi ureka reke rwimbo rwa utorania rukoragwo rutikauma kanua gaku mumotu kuna muthenya tukoragwo twaina rwimbo rwa utorania tunyitanire twita team mugambo wa murimi wewe ta murimi na ithu tukwiragia atia ati Ngai nyare turathimaga rathime miwira maitu na rathime migunda itu twagutegera na wendo. Happy New Year, happy New Year. Get inspired as we welcome you to the world of stories. History, culture, heritage. Afrimax brings you stories that turn dreams into reality. Stories designed to connect you with people and give a glimpse of African sounds. Definitely good. Watch these intriguing stories of Afrimax only on Viusasa. This is where the magic happens. Musa oririo wenaki onawe kana girisio igana we nacio we bukire mugunda goku Happyland Gardens Kantafu mugunda oyo we ndagika ithatu tu kuma main road ya Kagundo road na turakuhe mwaka mugima kuriha balance. Wira witu munene twegire ni kuruta andu kombori-ini riu twina mugunda mweru uria twendie 550 na wariha kashi tugakonderia 500,000. Proti ici ciothe ciĩ taũni-inĩ no o proti ĩna taitũ yayo ti matha taitũ. Na rĩu tũhũrĩre thimũ kũgerera 0798-345-344 waranĩre na ithuĩ 24/7. Na tondũ mũgũnda ũyũ wĩ taũni-inĩ nĩ tũthiĩ rĩu tũkarĩe mandathi. Mawega Company Limited, celebrating 20 years of turning tenants into landlords. Goko St. Peter and Ann Medical Center Rwaka twĩtĩkĩtie atĩ ũrigiti mwega nĩ wĩhokeku na kũrigita hatarĩ kũbahatisha. Tũhingũraga mathaa 24 o mũthenya nĩ ũndũ wa ũrigiti wa hinahi na wa njĩra ya mwanya. Nĩ twĩhotorete gũkũhe ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa magego na kũhũrwo mbica nĩyo imaging. Kũhũthĩra ultrasound ya gĩkĩro kĩa igũrũ na ũhũthĩri wa mbica cia x-ray nĩ gũteithagia gũtũhe maumĩrĩra mena ũma thabarĩ-inĩ ya ũrigiti. Ward citũ cia inpatient cikũheaga kũiganĩra na wendo, nacio rabu citũ nĩ cia kĩrĩu, koguo maumĩrĩra nĩ ma kwĩhokwo. St. Peter and Ann Medical Center, twĩhorere ũratũbatara makĩria. Maria tukuharĩirie Inoro Mĩaraho.
Mfungue kifuli, members waingie kanisa. Wazee wa kanisa hapana. Wazee wa kanisa hapana. Members waingie. Members waingie. Ngucanio cio tongoria gutumuka kanitha-ini wa PCA Nyonjoro kaunti-ini ya Naikuru. Today we have lost 2 lives. In the last few days we also lost lives in South Sea. So it's something that is alarming, and as a government, the county government, we are very much concerned, and we are stepping in. Utongoria wa Nairobi korotwo kumana na wongerereku wa mitino ya nyumba kugwa. Ni ministry ya labor iria rekithia githurano giki hindu engi igakorwo na mibango miandanduku na Kuppet kugia no tongoria mweru matura-ini ithurano-ini iria iratabanio kaunti-ini ciothe. Would you like to work in Dubai or Saudi? Ajira is connecting you with top employers in these and many more countries. We have openings for jobs as taxi drivers, bike riders, cleaners, security guards, construction, and many more. We offer full recruitment support from application, placement, and guidance on visa processing and onboarding. To apply, visit our website www.m-ajira.com. Complete your profile and our systems will automatically match you to the right jobs. Find us on TikTok at m-ajira.digital or Facebook at m-ajira or call 0709 488881 for more information. M-Ajira, your gateway to credible global opportunities. Wega njĩtagwo Mary Mihaki na nĩ niĩ ngũinĩire rwĩmbo rũu na rĩu no rũgwatĩre rũrĩ ta skiza ya thimũ yaku ũkũhihinya *860*411#. Thengio mũno na ũririkane Inooro nĩkuo mũciĩ wa aini othe.